bataranĩtie rĩrĩa rĩngĩ wĩrĩga we gũthura cukuru complicated ũguo rĩ nĩ rĩrĩa wethuragĩra we utacimenyete wega wĩ 80 rĩu nona nĩ yatuĩka complicated na tũtiũĩ placement ĩgekwo atĩa tondũ rĩu wahota gũkora kana gatũmwo Baringo na nĩ day school na koimĩte Kiambu county kana Nairobi gũgathiĩ atĩa nĩ wega mame streamline kũngĩtuĩka no gũthurwo rĩngĩ rĩ ona kaba atiriri nuroni mweri uyu ni ndirageria kurora ndio ka ni gwetha guthia bari kweyo ndikire luna eclipse no wonire no andiatindirire tondu riri tugiturite tuonete ni ndecire it's a phenomenon that repeats itself ndiatindirire iyo kahando emekara kuria gorofa ni ukona munyaga eclipse cithia atiriri riria riũa rĩathiĩkwo nĩ thĩ mweri nĩguo ũgĩana na kĩrĩa ũgĩana thĩna tondũ rĩu riũa nĩ rĩathiĩkwo nĩ thĩ mweri ndũra reflect nĩyo rĩu phenomenon ĩyo na ti atĩ nĩ kĩrĩa no rotation ũrĩa thĩ gĩthiaga ĩretwo blood moon nĩ andũ maũheire rĩtwa tondũ kĩhano o thakame na kwĩ mũndũ ũraugaga atĩ rĩu nĩ thĩ ĩrathira tondũ nĩona rĩu na gũgĩtũrĩte as long as sako ĩno ndũĩ maũndũ nĩ kũigwo maigirwo na order Ngai oigire nĩgetha kũgĩage seasons tukaima season ĩno tugathiĩ ĩno ĩngĩ tukaima season ĩno tugathiĩ ĩno ĩngĩ nĩ ũhoro wa imera na agĩciga ciĩ pattern na mone ubi wa Ngai na hau niho ukinya ugatambura mwene nyaga ukamutambura ucio mwathani mwene hinya wothe na gutingĩbicana nake tondu he maundu ekaga ona utoyu umenyo wamo ndungimenya riu ithuĩ no gũthima tũrathima tukona na kũrĩ andũ mararũmĩrĩirie ũhoro ũcio mũno nginya na ndege ona nĩ kĩũndũ kĩnene gũkũ Africa ũguo ndũĩ nĩ phenomenon gĩikaraga gĩgakĩoneka gũkũ ĩgacoka kuoneka rĩu ningĩ after mĩaka mĩingĩ rĩu tũkũrire tũkũrire na andũ a Naivasha tũmere matige kũragana mũno nĩ maroragana mũno especially arĩa me ndũgũ-inĩ ta kũrĩa Karagita gũthũkĩte mũno matige mĩtugo ĩyo kaba weherere mũndũ eherera mũndũ angĩkorwo nĩ mwahĩtania tiga gũtinda ũgĩka ũkĩũraga mwana wene angĩ twĩ harĩa limit na nĩ twakena tondũ nĩ atũhe